Ni Waithaka kuma Wanjĩra nĩ ũkũhikia na nĩ ũnyendete. Niĩ ngoro yakwa ĩregeire hariwe na nĩ ũnjĩtĩte bibi maita maingĩ mũno ona andũ makĩiguaga. Ona niĩ ngũkwĩra bibi nĩ ngwendete. Wĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko, no wĩna kĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Babs TV nĩ mwago wa Mũgĩkũyũ. Ndakunyita gani mwireri wa Holy J TV, Babs TV na njorua citũ. Twacoka o ĩngĩ ndĩmĩra gũkũ nĩkuo tũmũrehagĩra mohoro o ta ũrĩa mareyumĩria. Na thaa ici twĩna guest ĩngĩ mũndũ ũkoretwo akĩrũria mũno. Ndiũĩ kana njuge industry-inĩ ya karaiko kana njuge atĩa. Kola atĩa? Gũtirĩ na ũru. Tambo twĩre ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Sarah Samson. Yes. Ĩ mũini? Ndĩ mũini wa gospel. Yes. Ũkuona harĩa na Waithaka wa Jane. Niĩ Waithaka ĩra nĩ ekũhikia na ciana 4. Agĩkũhikiria? Waithaka ndarĩ ahikia. It was just fun. Twarĩ fun no andũ meciragia ndahikirio nĩ Waithaka. Ũguo ti gũkũ kũhana. Yarĩ fun, yarĩ contact. Ndũngĩtĩra nĩ fan na video icio ciothe mwarekereirie kũu na ti rita rĩmwe kana maita merĩ. Tokorwo nĩ ũndũ ũgũka tondũ ndĩmwendete mũno. Nĩ nyendete Waithaka, ngenda nginya nyĩmbo ciake. Ndĩmwendete mũno. Tĩra kamwe ka Waithaka karĩa wendete. Thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko, no wĩna kĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. No wĩna kĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Nĩ ũgucagia? Aka ndigucagia. Na woguo rwĩmbo rũrũ wendete nĩkĩ? Nĩwendete, so mostly nĩ nyendete nyĩmbo ciake. Waithaka rĩ, hĩndĩ ĩno mwacemania rĩ, kwarĩ rĩ mũgĩcemania rĩa mbere na mwacemanĩirie kũu nĩgetha kĩwendo kĩu gĩũke? Twacemanirie ndaikaraga Kayole Naivasha. Ndarĩ cuguri-inĩ ciakwa ndokaga Nairobi tũgĩcemania hoteli-inĩ ya Ng'ang'a handũ marĩ maikarĩte. In fact ona mũndũ ũrĩa watũmire njemani na Waithaka nĩ mũndũ gwĩtwo Peter. Peter nĩ tũwaine tondũ nĩ mũikano. Eho ũcio wĩ Rasta bodyguard yake. Tũkoretwo tũgĩikara na Naivasha nĩ mũndũ tũwaine. So ũcio nĩ watũmire menye Waithaka hau tondũ ndakorire Waithaka ehũgũrĩte agĩthondeka kĩraiko gĩake. Ngĩmũria Peter. Ngĩmũria Peter. Kĩraiko gĩake ũrĩa gĩthondekaga. Nĩkĩathondekaga. Ndakĩonire mũthenya ũcio gĩkorwo akĩigĩte. So mũthenya ũcio nĩguo ndamenyire Waithaka. Na ndanjonorire nĩ mũthuri, nĩ mwanake mwega wĩna ngoro theru. Nĩ ndamwĩrire no tũhũrwo selfie na tũkĩoya video. No niĩ ndiũĩ atĩ Waithaka no uge ciugo ta icio atĩ niĩ ndĩrenda gũkũhikia. So nĩ ndĩmwendete. Auga no ende gũkũhikia rĩ na wauga nĩ ũmwendete rĩ, ũhoro ũyũ nginya thaa ici rĩ, na tondũ nĩ kĩonete nĩ ũkoretwo ũgĩpost kũrĩa online rĩ, twambe nyambe ngũrie mafans moereire ũhoro ũcio atĩa? Mafans arĩa manjũĩ na arĩa rĩu mathiĩte rĩu gũkũ Nairobi mũno moĩ ndĩ mũtumia wa Waithaka. Niĩ rĩmwe nginya nyinũkaga ũguo ndakira ũguo ngauga atĩrĩrĩ andũ nĩ moyaga ũndũ ũrĩa gũtariĩ. Niĩ Waithaka twamenyanire kĩ-friendly. Nginya ngĩũka gũkũ Nairobi nĩgetha tũcemanie Soweto nĩ friendly. Na kũiga video tuoire nake ningĩ akĩnjĩta baby. Ona ningĩ mwĩta baby ndĩmwĩciragia na ndĩmwendete. Amenya ndĩ Nairobi ĩno no ndĩmwetereire. Rĩu nĩ akirĩte mũno akĩarie. Yes. Ngoro-inĩ yaku rĩ. Tũthi hau thĩinĩ rĩu wega. Nĩ augire tondũ wĩna ciana 4 rĩ, bado no akuoye. Ngoro-inĩ yaku rĩ, rĩu tiga ĩrĩa ya online. Kũngĩthiĩ ũndũ Waithaka akwĩre rĩu gũka gwakwa rĩ, no ũthiĩ? Ona ngiro nĩ mũndũ ta ũcio ũthiĩ ona niĩ ona itangĩgĩeterera. Ndingĩeterera. Ingĩoya mĩrigo yakwa thaa icio thiĩ kũrĩ we.
ndoi kuria Ngai ukagira Ngai atemaga njira kundu kuingi muno. Na ningi ni Waithaka mukurino tene nituonaga kamwana wa Jane na Kiremba koguo ona ungimuoya no mutuike no mugarure atuike mukurino tungiruria biũ koguo tamba waririe Waithaka kwanza umuhega statement tu kamwe ka wendo kega riu wi serious umurorete hari kamera-ini. Nengo kunyitira ici. Thanks. Ni Waithaka kuma njira ni ukuhikia na ni unyendete ni ngoro yaku eregeirio hariwe na ni unjitite bibi maita maingi muno ana andu makiguaga ona ni ngukwira bibi ni ngwendete tukarere ciana ni no ngode mutumia mwega hariwe ni utaramenya mibango ya Ngai. I'm the only woman for you na ndigatigithĩria ũguo anjĩrire nĩ nyendete ciugo icio ciaumire kanua gaku no ngwetereire na ngiũka Nairobi ndiũĩ ũngireire nĩkĩ bibi nĩtũgwetereire mahinda macio mothe wanauga nĩ ũgũka ona rĩu no tũgwetereire bibi nĩtũkwendete mũno ciana ciakwa itinda ikiuga Waithaka ona niĩ bibi ndĩyũmĩtie hau na ihoya tukionaga online Waithaka nĩ arĩ mũndũ uposte tikuga ati ni wendetwo ni hakwa ri na twana twakwa ri ithuĩ tũĩ Waithaka nĩ atwendete nĩ tũmwendete mũno nĩtũmwĩta dadi tuona karaiko harĩa TV-inĩ tugaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ baba raugire nĩ akahiki mama. Yes. Zandani hizi jameni. Mureri story no jirathi na mbere na ku chacha guku kwa Holiday TV na Babs TV na Njorua Citũ na unjerire wi muini na watuinira rwimbo rwa Waithaka wa Jane ni ndiganirwo gukwira utuinira rwimbo rwaku nigetha ona Waithaka akimenye onawe nduragiuka wi uguo tu na ciana inya nawe uroka nginya wi muini no murute ta korabu ri muini. In fact ona njitagirira muno korabu iyo itu nake engiruria muno tabo itu nake engiruria muno ni ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ndanjiri kuina 2011 ndiri ati muini 2011 no haria mundu ageragira courage nyingi muturire-ini na ihinda ria Ngai ni rio riega. So nyinite album itagwo Shaitani nduri mbuguiro na 2023 ni ndirarutire rwimbo rwitagwo Ngai muthemba mwega. So nyinite rwimbo rwitagwo Titheru nĩ ndĩrirĩirie muoyo ona ndona thĩna na ndĩtangĩko ndirĩ hĩndĩ ingĩũrwo nĩ hinya tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ nĩ njũĩ atĩ muoyo ngĩrĩ muoyo ndarĩ hĩndĩ angĩtatirika ũtugi wake nĩ wa magegania ngacoka ngaina rũngĩ rwa second one ugaga atĩrĩrĩ nawe ti Ngai wandutire marima wandumarĩrĩa ndũrĩtwo nĩ ũmenywa gĩũka akĩhonokia akĩnjĩra ũtie Jesũ rĩngĩ nguo yake akĩhotanĩra nĩyahotanĩire Jesũ nĩnyonetie njĩra ya matu-inĩ. Ndaigua nĩ ũraina wega mũno na wĩna YouTube channel. Ndĩ na YouTube channel Sarasam The Destiny. Babe Waithaka wa Jane nĩ wakĩigua ndĩraina wega twacemanirie mbere ndakwĩrire atĩrĩrĩ babe we tokorwo nĩwe mũtũmwo Ngai atũmĩte wĩ Destiny helper yakwa na nĩtũtwaranĩte nawe wega ndirĩ ndakũhĩtĩria na angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie handũ-rĩ no ũnjĩre nĩ tondũ niĩ nĩ ngwendete na twana twakwa na ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi kĩa Ngai. Niĩ ndĩ na YouTube channel yakwa na nĩ ngwetereire. YouTube channel yaku ĩtagwo atĩa? Sarasam The Destiny. Sam The Destiny. Ũkũmĩkĩra haha rĩtwa rĩu wega kana screenshot ya channel ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩona channel ĩyo wega na mũthimo mũsubscribe-ire. Rĩu-rĩ tũkĩrĩkia-rĩ nĩ njũĩ hena thũ nyingĩ mũno cia wendo ũyũ waku na Waithaka wa Jane ũngĩciarĩria atĩa? Thũ cia wendo witũ na Waithaka wa Jane ingĩciĩra atĩrĩrĩ cieterere ũguo tondũ Ngai nĩwe mũtemi wa njĩra ti mũndũ ũtemaga na mũtĩ ũtarĩ matunda-rĩ
tuikagirio mahiga nĩ ipi nĩ ihe barabara-inĩ so kĩrĩa ngĩiguĩte nĩ arathimĩte gũtirĩ ũngĩruma nĩ maũndũ maingĩ ngereire maũndũ maingĩ nyonete kũhĩtwo kũingĩ nĩgetha ũndũ ũcio ndũgakinyanĩre na magekĩra kĩhingo no matingĩgiria wendi wa Ngai ũhinge. Yes. Mary twakorwo na Sarah Sam bebe ya Waithaka wa Jane tũkũmwetha rĩngĩ kũringana na ũrĩa story ĩgĩthiaga na mbere tũgũkorwo ngĩmwetha rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩka story ĩyo for now gũkũ twĩraga andũ adios adios adios. Nĩ tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ.